Thutha wa andũ gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, aingĩ rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria mataũni-inĩ kũrĩa marutaga wĩra. No thabarĩ ĩno ĩkaritũha makĩria kũrĩ athii mwena wa Kitale, kuona rĩrĩa mathiĩ kuoya ngari marakora iria mararĩhĩte cia kũmacokia itirĩ irakinya. Nyanya amechinjia mtoto kuku iko kwa baga hapa. Hiyo fridge muniambie nitaweka wapi? Muniambie. Na maziwa fresh. Rĩu marenda macokerio mbeca ciao kana ene ngari ici methe njĩra ingĩ cia kũmakinyia kũrĩa marathiĩ, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũringĩte ihiga. Wenye tumepata wametoroka wote. There is nobody to refund our cash. There is nobody to do any services for us. You get? Huh? So we are just stranded. Huh? No matereba moroteirie kara rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati barabara-inĩ makiuga itua rĩrĩ rĩragĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo rori cia gũkua mĩrigo iria kaingĩ nĩcio irakuruhanio mĩtino-inĩ. Huwezi pata matatu ikiwa yameanguka ovyo ovyo kwa barabara. Magari ile unapata yameanguka ovyo ovyo ni malori. Halafu matatu si ati wanakongana, ni malori wanakonga matatu. Sasa sisi sione maana wametunyima tufanye kazi ilhali sisi sio ati wenye kukosi ma accidents. Ona mwena wa Eldoret ũũ noguo maũndũ makũhanaga. Raini ndaihu cia thĩ no nao kuona ngari nduma ũndũ mũhũthũ. Ona kwa amwe makĩmenereria itua rĩa NTSA ona gũtuĩka kũrĩ onao marona rĩrĩ nĩ itacũkia rĩega. Niliingia hapa kitu saa 12, nimengojea kukata gari, imekuwa ni laini mrefu ambaye nimesubiri, nimevumilia na bado hata sijafikia nikaweze kukata gari yenyewe nikaweze kusafiri. Kama ingewezekana matrela isimamishwe tuone kama hii jambo litaendelea, lakini mwananchi wa kawaida hana hatia yoyote. It has affected us all because I think if a lot of people would have traveled at night, maybe the queue wouldn't have been this long. But I guess it's a good move so as to avoid the accidents. It's a very good move. Itua rĩrĩ rĩa rũhonge rwa NTSA rĩarekereirio thutha wa andũ aingĩ gũkua kumana na mĩtino ya barabara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.